Itũra-inĩ rĩa Njono Kiambu, aikari no gũkaya nĩ kũnyamario nĩ imaramari iria marauga ikoretwo ikĩhovanĩria mĩciĩ yao mũthenya barigici rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ na kuiya indo cia nyũmba. Marauga wĩkinaĩ ũyũ ũkoretwo kuo makĩria ma mĩeri 3, kuona makiuga makĩria ma mĩciĩ 10 nĩrĩkĩtie kũiywo. Maimĩte menyeretio kuma Njono ya rũgongo, magĩũka maikũrũkĩrĩire na magĩũka makĩingĩra magĩkora nyũmba ĩhingũre mũrango, na makĩingĩra kuo na makĩruta TV, mũtũngi wa gasi na kameko. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũraigua nĩ maiyĩte nyũmba ingĩ ta 3, ona he nyũmba maingĩrire magĩkora nĩ maremwo nĩ gũkua TV ĩno makĩmĩgũthithia thĩ. Rĩu ũkona nginya kĩũnũhu menakĩo. Akoraga thimũ agakua, agacoka agakua meko, tondũ nginya mũici ũyũ nĩ mũici mũru, arakua nginya charger ya thimũ. Ona ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũnyamaria piũ. Aikari makiuga nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kanunga, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũyũ rũkoretwo rũkĩoya. Ndoka kũ report ũrĩa njiyĩtwo TV na meko, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ njĩrĩga kũiywo bado ngũkũ na ngũrũ ciakwa cirarĩ hakuhĩ kũrutwo. Koguo no njuge wĩke ũndũ ũyũ, yani ũkorwo ũyũ nĩ ũingĩhĩte itũra-inĩ ritũ, na no twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie mũno. No rĩu harĩa tũtarĩ na ũtherereki wa ũhoro nĩ atĩ kana kwĩna mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩhe mũici ũyũ ũhoro wa itũra rĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩthiĩ agakĩhota gũgĩũka mĩciĩ, tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩmenya o harĩa arathiĩ ndaraga na ndarathiĩ agakora andũ. Koguo na ithuĩ no twende kũmenya, na ũhoro ũyũ ũgĩthiaga mbere kũrĩ mohoro, no twende kũmenya mũndũ ũcio kũrĩa aratũiyĩra indo cigatwarwo kũrĩa irendio. Wa kerĩ, no twende kũmenya kana kũrĩ na leakage ya ũhoro ũroima gũkũ. Mũici anyitwo no mũhaka aheane kũrĩa twaraga indo icio. Indo icio ciothe ithiaga, ĩngĩ TV wagũrĩte 90,000 ĩrathiĩ kwendio 10,000. Mũndũ ũcio ndarĩ na mũndũ thĩinĩ wake. Tũrorerwo na marũmĩrĩrwo wega, tondũ mangĩrũmĩrĩrwo to gũkũ kũiyagwo, nĩ kũndũ kũingĩ kũiyagwo. Indo nyingĩ cikorwo cihũrĩte hau. Tondũ rĩu rĩrĩa wagĩthiĩ na marorage mũno, tondũ rĩu indo ciagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenderio kĩndũ gĩgakoragwo na. Nĩ morĩtie rũhonge rũrũ kuoya ikinya gũtigĩrĩra nĩ maikia ekinaĩ aya ngono. Twĩna kĩeha na nĩ tũrakaĩra ona thirikari itũ ĩgerie gũtũgitĩra, tondũ tũtiramenya kana nĩ mathĩna meka ũndũ guothe. Nĩ tondũ nĩ tũrona mũndũ ũcio akĩgũkora nyũmba, hihi wĩ ika kana mwone nyũmba, ona ndagĩka o yothe no amũgere ngero. Mũndũ ũcio angĩũka gũkorereria ũteharĩirie, nĩ kuga mũndũ ũcio ũroka mũthenya hatirĩ ũndũ etigĩirie no akũrage. Koguo nĩ tũrahoya ũgitĩri na tũgetia thirikari itũ ĩtũgitĩre. Kwĩna wĩici wa ngũkũ, kwĩna wĩici wa mbũri, kwĩna wĩici wa ng'ombe, kwĩna wĩici wa mĩgũnda, ona marigũ hatirĩ kĩndũ kĩrarũgama. Makaya maya meyumĩrĩtie thutha wa mũndũrũme ũmwe onokio kuma moko-inĩ ma mũingĩ nĩ maabitha borithi thutha wake kũhovanĩrio mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njono. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Njono Ndumberi, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.